Hagikinya handu ngimwira ona mwana ni aciaragwo na agakua. Ala No ni ndio ni ndiraminia atia ni uria wigua andu makiuga. No ni ndirenda mamia noge ni nie atige gutinda akikati arekenie njika njikari. Riu the following day ndirio hau toni ndinukire ndakirarire on the wingi uguo ngimutwara ngimucokia. Igikinya thaa 8 mami ni athiite. No muthenya twacemanirie 44. Ni ahurire haro ya rimu. Fara stage. Yes. Nĩ ndirikanaga aya andu buroti hau itagwo yake kuri andu macukire acio nio mandeithurire. Okay. Riu urakuria ki hindi yo? Ni ndiu ndimenyaga niki anjuririe tondu angorire ro rimwe no ngwĩcia nĩ ta ruo rũrũ rwa nĩ ndehera. Okay. Tondu na ndegutiga ndateithurwo ri guku twaikaraga ri gatirica ithia kwa ndaikaraga tunyumba bandi gatirica kari ka mbao oka akagutha gatirica uguo gakanjira nyume. Okay. Ngiona mwiri wakwa ta wacenjia. Okay. Ngigua ta ndiracenjia mwiri. Uria mundu aigua ni araigua uru ni uraikara ukaigua uru no nduraigua guguo mbere-ini. Kwi andu wanjiriria kwika ati mwiri-ini waku. Na ni ndakirire ngithii thibitari. Undu urathondekwo ona ukaikara ungikahona nona. Na riu ni ndendire kumenya niki kirangia. Niguo. Ndagitari ni akinjirire athime status yakwa. Na riria athimire saimu Yes, ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno. Mariko makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Na muthi twina rugano tuguthikiriria ugo wikare hau na ugishare link ino na ugite murata waku nigetha tugithikaniririe kana mugithikiririe rugano ruru na nimucokerie ngatho ni subscribe. May God bless you so much. Undu ucio ngi ngurikanie ni ndirakwenderia broti kuma gwa Tayari Lands and Housing. Broti iria tinacio ni cia Nanyuki phase 2 na phase 2 riu ndirona itigitie broti nyingi no guthira irathithirite uguo ni gukuria ikorwo nduri urahota gukorwo ukiigithia na broti ici na ni uraciriragiria ikoguo na ihenya toria kungihotekeka citanathira tondu ti nyingi ndina broti ndiu ni cigana no ndiramenya ti nyingi na broti ici ndirakwendagiria ciringi 180 wakigura cash na oho ni tukwendagiria na installment akorwo ndenda kugura na installment plan ciguka 210 kaha kuigira deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 na kundu ndakwe ni kundu kwega kundu gukurite muno na ni kwega gwa kuigithia naku ona ungenda gwaka thaa ici ungenda kurima tiri ucio ni mwega muno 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 kumana Nanyuki town nginya broti ici ni kilomita ya kindu ki tuge dakika 15 all 20 minutes uguo ni handu hega ti handu hanene hau ndirakuria hena bypass irakwa ya kuma Nanyuki to Isiolo thitima ciku mathukuru me hau security iko sawa so kila kitu iko sawa. Broti ici ni thitia 50 by 100 uguo ni ngwirite ura namba ino 0715999909 mukeria na kamuru na riu guest wakwa ni ngumu introduce kana ni ngwenda mukimuone niguo akigwete maritwa make. Karibu sana mugeni wakwa ukugwitu na mkienda urore kamera ino wigwete maritwa maku ngiona witagwo na niguo andu magikumenya. Hamaritwa njitagwo Julia Jerry njiarirwo kuria Githunguri itura ritagwo Riuki. Twaciaritwo turi anana ndi mwana wa gatandatu. Okay. Julia karibu sana. Riu nani ni gukenda guthikiriria rugano rwaku twina eroreri aya aitu. Tumenye riu ku maisha uria mahanaga kuma munini uguo guthoma kurerwo guthie thukuru okorwo ni uthiete riu nginya haha ukinyite itiguo. So karibu sana. Asante. Okay, murere-ini witu twarerirwo oro wega. Ni mami na baba niguo ota ciana iria ingi ni twarerirwo o kawaida ngithie cukuru kundu gwitagwo Riuki nikuo ndathomeire nursery na ngirikiria primary. Secondary bado ndathire hau Riuki kwari na secondary etagwo Riuki. Riu maisha kuma hanaga atia wi munini riu? Maisha mario mega twarerirwo wega ta ciana iria ingi no ona korwo aciari aitu makiri twarerirwo ni aciari a kurimia gutiri ati mami na baba andikitwo ni kurimia na kahua na iria no twakirerirwo na tugikura na tugithoma. Maisha matiari moru na matiari mega mari haha gatagati-ini tutiakiaga gia kuria na tutiakiaga gia kwihumba. Na ngigithoma
muturire orohana uguo twarereirwo kanitha-ini ithu turereirwo kanitha-ini na nä gwagäkinyire gå gä kinya day form 3 nä ndokaga gå cera gå kå Nairobi kwa my sister handå aikaraga kå ndå gwetagwo Githurai no ndokaga gå cera kuma day form 1 form 2 å guo no twakinya kä ndå form 3 rä harä a ndokaga gå cera rä broti yarä next nä harä nduka yarä ho na harä andå maikaraga ho å guo ngiuma broti kwa my sister gå thiä kå gå ra nduka rä he andå ndakoraga hau na rĩu o ũrĩa tũrathiĩ ngĩũkaga gũcera ndarĩ na kana ka my sister ndareraga atigĩte agĩrĩire mwana mũciĩ kana kau nini koĩ ta mami tondũ gatigĩtwo kaĩ kanini na ithuĩ rĩu tũgĩkũranĩra nako no rĩu kakĩrĩ kanini ithuĩ twakĩrĩ anene ithuĩ twakareraga rĩu kana kau nini koĩ ta mami tondũ mamu wao nĩ gũthiĩ athiĩte rĩu Gĩthũrai gũikaraga kuo agatiga mwana mũciĩ nĩ ndamũrehagĩra mwana ũcio gũcera ngacoka ngamũcokia mũciĩ no mwana ũcio ndangĩetĩkĩrire gũtigwo kwĩ mamu wao ndatũra njokaga nake ũguo rĩu ha on the process day form 3 anake aya maikaraga haha nduka-inĩ rĩ nĩ twakĩgĩire ndũgũ na mwanake ũmwe na tũkĩanjĩrĩria rĩu gũkĩendana no rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ day form 3 ndiũĩ atĩ kĩ kana kĩ ũru nĩwe twanjia nĩ kwendana nĩ twanjĩrĩria nĩ kwendana ndathiĩ mũciĩ akaheaga bĩa akanjĩra atĩrĩ we wakinya mũciĩ rĩ ũcoke wathiĩ gĩcagi kana ndathiĩ gĩcagi akanjĩra we wakinya mũciĩ ũgacoka aya matoĩ no rĩu mwana ũrĩa ndetĩkagĩra nyume mũciĩ itarĩ nake ũguo niĩ ndatua gũka ndacomokaga na mwana ũrĩa rĩu ngoka gwake no rĩu mami oĩ ndathiĩ kwao gwa sister yakwa na ngacoka ningĩ tũgacoka nĩ twagĩikarire ona tũtiaikarire ihinda inini ona mweri ndwathirire tũgĩkĩaria mwanake ũrĩa akĩnjĩra no tũikaranie ngĩmwĩra ndĩ cukuru no nĩ ũndũ wa ũrimũ wakwa rĩ niĩ ngĩona ndigũcoka mũciĩ muthenya ũmwe twĩ gũkũ kwa sister yakwa rĩ nĩ ndoimire ũrĩa mũndũ aimaga nyũmba warĩkia gũkera maboga nĩ ndirikanaga nĩ mboga ndatinangagia rĩu maboga irio thiaga gũita dustbin-inĩ rĩ ũguo nĩguo ndaumire ngĩbuata mwanake ũrĩkũ no rĩu mwana ũyũ mũnini e nyũmba na niĩ hau ngĩthiĩ kwa mwanake ũyũ rĩu kĩroko gwakinya nĩ manjaririe thikũ ya kerĩ mwana ũyũ amerire atĩrĩrĩ tiga igũcaria tata Njeri ũkaindĩmuonie kũrĩa thiaga mwana rĩu no amarehire na ekũmarehe marĩ aya na rĩu na sister ũngĩ sister ciaku igĩrĩ kana nĩ magĩũkire makĩringaringa mũrango nĩ ndirikanaga twaikaraga handũ bani hatarĩ hakirimicanie makĩringaringa mũrango makĩngora reke ngwĩre niĩ haro ĩrĩa ndahũrirwo mwanake ũyũ ekũ hĩndĩ ĩyo ekuo na ũrahũrwo arĩ o hau rĩu ndangĩaria nona niĩ ndĩ mũnini nĩ arageria kũmera tiganai nake no nĩwaigua ũyũ nĩ maramwĩra ũyũ nĩ mwana wa cukuru no rĩu haro yatigithũkanirio nĩ mwana tondũ mwana amerire mũtikũ akĩrĩra mũno karĩ kanini kĩndũ mĩaka ĩtatũ ĩna rĩu mwana ũcio nĩwe warĩrire mũno akĩmera tiga ikũhũra tata Njeri nĩguo ndakiumithirio tũgĩgĩcoka nyũmba ngĩkĩrwo rĩu nĩ ngũheo tigiti njoke gĩcagi na mami agĩkinyĩrwo nĩ ndeto ndacoka gĩcagi rĩrĩa ndatuire atũmagarania na mwana na stage rĩ mwanake ũrĩa nĩ anginyĩrire tũkĩhaicania ngari nake agĩtũkinyia Mũthaiga niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ tiga ũkinye Mũthaiga ũkĩre bara ũhaice ngari cia Gĩthũrai gũikũrũkĩte rĩu na Nairobi ndiũĩ rĩu nĩguo akinyire akĩhe bado tigiti akĩnjĩra we wakinya rĩ ũrĩa ũkamenya rĩu niĩ ngũcoka itarĩ mwana Caimo ngĩkĩrĩithia mami Njaro we oro hau muthenya ũmwe rĩu ngĩcomoka ngĩcoka mami nĩ akĩria raicire ndirĩ kuo tondũ mwana egũkũ na niĩ ndirĩ kuo akĩhũrĩra sister ciakwa thimũ makĩmera nĩ ngũka Nairobi na nĩ ngũka gũcaria ũ mami nĩ okire na oka nĩ atũmanire tondũ nĩ makĩmenyire njokire kũ kũrĩa kwa mũthuri ũrĩa mami oka rĩ nĩ twacirire akĩnjĩra Njeri nĩ wahĩtia mũno nĩ kũhika wĩ mũnini na wĩ cukuru na nĩ ndĩrutĩire mũno nginya niĩ ngĩthiĩ cukuru mami nĩ ng'ombe ndirie ĩrĩa yakamagwo ĩrĩa yatũmaga nĩyo ĩratũthomi akĩona to twĩna ciana nyingĩ ũyũ na ũyũ akĩendia ng'ombe niĩ ngĩthiĩ cukuru nĩ twacokanĩirie na mami mĩario ĩhana atĩa hihi yani yorimũ-inĩ wana-inĩ nona ũkĩmwĩra ndigũcoka to nginya njoke ona karĩ o mũhaka njoke mũciĩ na nona ũũ nĩ mami na niĩ ndĩ mwana rĩu nĩ twacokanĩirie na mami mũno mĩario
na mami agithaitha muno hagikinya handu ngimwira ona mwana ni aciaragwo na agakua ala no ni ndio ni ndiraminia atia ni uria wigua andu makiuga no ni ndirenda mami anoge ni nie atige gutinda akikati arekenie njika njikari okay mami ni arakarire muno na nyona atakigo kiu hari kio giatumire agie na ngoro to ni anyitire undu ucio muno na mami akiinuka na akindiga ndu wa mwiro guo we gukwira atia ni kurigwa rigiro ria ngijokeria ni arigiro ria uyu mwana ngumwira atia no angijira guo nikina ni nyina nona no ni hakwa mwene riu ndio meaning ya kiugo giki mwana ni aceragwo na ni ndio ni uria njigua andu makiuga no riu ni hakwa mwene ndendani mami atigane na ni thina mbere na muturire itoi atiriri marakara maya mama minimo magathukia muturire wakwa kihikoi tondu ni ni nyonaga undu uyu twacokanirie na mami niguo watumire kihiko giakwa gikaga kugacira to ni muturire-ini wakwa ndiri ndakenerera ndi muhiku okay tondu ndikarire muno itohete nda na ndagia mwana mami ni acokire na thutha agitumana akiuria thimurie Jerikana no itikire gucoka cukuru arehe mwana ndimurere niguo nie ngiuga ca ndingicoka okay ni riu nie nihikire na ndiguco riu haha mwatigana ri mumu wanyu ni wamuikiria miario na ki gugucoka guthia atia we ni athie no horo wa thira ni ndanjiriria muturire muthuru wakwa akoragwo taxi driver okay na ari muthu yani ri onako ndari wira ri ni mundu onekaga ni mundu responsible na ni mundu mwega niguo to nirona eni arathi na taxi na agacoka na agoka ringi within that one year mwaka-ini ucio twaikarire nake mwaka umwe to ni ndirikanaga wari mwaka umwe muikara mwaka umwe ni mwaka umwe uria ndonire ta ndi muhiku uria njugaga ndari muhiku ni agithiaga agituhe irio no mwaka utanathira kugia mwana na riu mwana kwanjia gukura hau niho thina wanjiriirie niguo tondu muthuru wakwa aingirire njohi ici cia Chang'a immediately na akianjia kunywa njohi riu thina wa kihiko no wambia riu thina wa kihiko ni wanjiriria niguo mundu uyu ni eguthie na ndacoke ona kindu okay no uyu ni mwana ni ndirikanaga mwana uyu ataninite mwaka ni twarutirwo murango nyumba niki nkuremwo ni kuriha nyumba okay twina mieri 3 tutire turahota kuriha nyumba murango wokire ukirutwo ni thigari cia gwa cifo ndaikarire nyumba itari na murango wiki igiri njikirite cuka ndio ndikihiko-ini mwaka uyu omwe wa mbere tukigiginyana tugakigiginyana ona ringi ona tari murango ni urutirwo ni eguthie ta thiku ithatu atekunywa njohi nigetha hote kuriha ki murango nigetha akirihe nyumba i murango ugicokio niguo muturire no wagethire orituhite mwana uyu akinina mwaka angioha ndengi ndi ndoha nda ya keri niguo riu haha njohi niho yehiriirie okay riu ni mamu wanyu aciara kana baba ni baba riu okay ni baba to ni ndirikanaga ona ndagia mwana ucio mundu uria wokire kunyona hari aciari akwa eri ni baba mamu wanyu ndokire ndari atiga ona ndagia mwana wa mbere mami ndokire okay ndokire no ni nyona atari kurakara kugwa agitumire baba ni agiukire na agikiona na agikigeithia no kanyumba karia baba angorire we saimo ni nyumba yari ya mbao na no ucuthiririe tondu mbao ta cinyitanu nyumba twari ha ciringi 300 hindi ni mwana wa gaka wake ndahikire na miaka 17 ndagia na mwana wa mbere na miaka 18 uguo ndi na miaka 20 ndi na ciana ici igiri na ndi nyumba-ini ya mbao urona winja ni muturire ni hindi uguo iga ni hindi no kweha riu muturire ni weha muthuri wakwa etagwo John nacio ni makimwire megukindore ni mamwe 44 gutiri mundu tamui njohi riu ni hindi ya njia njohi ni hindi ya njia riu ndi na ciana ici igiri mundu arokira rucini kindu 5 agathia akanywa njohi agacoka kindu 3 riu auma 5 rucini auma 5 rucini uguo ni eherera tutire na caina tutire na gia kunyua ni ndirikanaga mai matha in-law aikaraga handu hakuhi na ithui ni twagithia gwake tukanyua cai niguo ni eguka 3 riu akome haria njohi gucukira kindu 10 agokira agacoka bara na ti wira athie asa
athi kunywa ini na ringi ni guthi hau bara 44 ni agwihu ari ndereba before wa taxi no riria thina wanjiriirie ni atuika wa kugutha yani metagwo ati aya maiguragia ngari kana kuringia ngari uguo karingi ukaheo 50 ugacokia ukaheo 50 no ye ni ndereba mugima ungitwara ngari na acokie na ni ekite kindu gietagwo wiring ni angiarutanirie ngari na amicokanie no na ari mundu perfect hau mbere-ini no riu ni hane hakinya gutiri undu angika na we ndureciria ta miario ria mwaririe na mamu wanyu ngirehe thina umukore ni ndirå ndå ingiciria tondu wa mbere Saimo no uria nderire mami niguo ino ni ng'ombe ni yendirio thie cukuru ni ndatigire mabuku cukuru niguo ungicoka kwe we ugucoka ku ni ngona hatiri bata wa njoke uri reke nginyane na ciana ciakwa ni ndanjiririe wira wa kuhurira andu nguo 44 na ciana ici twi tunini ndathiaga ona tuo kuri andu metikagirwo thina mwana kuri andu matetikagirwo thina ciana ringi ugutoiga hau thi ugatwira tweri tuthakanie riu haria wakirutirwo nguo handu nja tugathakanagia hau we nawe no nguo urahura ugakiriho ringi ciringi 200 itu cio guicoka ukigayanie murie na ciana niguo uterigirire kana ni ukanitiria mbere gwitirwo cibu ni nyumba kiundu giathirio gicokerete kia nyumba ningi ni tuingirio gwa cibu nyumba ni yukire ni hingirwo ni thire gwa sister yakwa o uria wahuraga ucio niwe wahanie takua murigo tondu o ndona thina ndastepa gwa sister yakwa na ciana tondu na tutingiararire eho riu ni ndaikarire muturire wa tutire ranji ringi ni tuguskip ranji hwaini tuthi gwa sister yakwa riria muthuri yoka na mbeca nyingi iria ngiokire nacio no ngaciringi 50 kana 100 muriu wambe unyite riu haha ni njagire nginya raha wake tondu mundu uyu hingo ciothe ni muriu mundu ndari undu arakuria mwana ni arire mwana ekirire unona ni nginya gwikinya ni ciana ciakwa guthii cukuru gutire kiuria ria njuria mwana nathi cukuru ku tondu nona riu ndari na responsibility yo venia kinyuirio kuigana niguo riu ni ndihanyie menye ka mwana ni kuingira nathari kana ndekuingira ni ndirikana ona mwana uyu wakwa wa mbere ni acirirwo ni kuingira nathari ona ngadirikanaga ndiu uria gwathire akiingira wanu ni hau ona ndimenyanagia ni sister yakwa wandeithiriirie wachipire in mwana ucio akiingira cukuru niguo ni Saimo ni ndahura nguo 44 ni ndahura nguo 44 wega fiu na riu hindi yo wari hagå rä ngä ciringi 200 ciringi 200 ni ugayanie rucini nake na riu nakirioka nakio ta ciringi 50 no ni muthuri ndari oka ati nyumba aumite na thome ura muthuri ma na thome na mugate na iria ni muturire-ini wakwa ndire ndona uguo niguo ni oke ringi na icio 50 kana utume mwana hau stage akoragwo amune ona uko ni ciringi 30 no ni ndaikara thi ngeciria njoke na mucii njire mami no mami ni amenya ni ndiraria thina ni ciati matiigua ni mamenyaga niguo no to riu nona ni ndeteire matu na ngiuga muturire thina be ni ngimenya ni ngugiginya Saimo ndaikarire kwa muthuri for 10 good years mwaka umwe iri 3 4 10 ona mathina macio ukihuraga nguo njetereire ario njohi-ini ngai mwathani o umaga thaa 11 agacoka 10 good years andu maigaga ni kurugwo ndarugirwo kwi andu maugaga uyu ni kurugwo arugirwo tondu ndirauma na ndirainuka no no na ni ndingiacokire mucii ni uria ndekire mami uko miaka yothe na nduru inuka kwanyu fairly we ni hakinya handu baba agatuma na akaiga henengerwo fair thie tondu nginya ndirainuka naki yani ukinyite hau na gwito ni Kiambu Githuraina Kiambu gwito ni Kiambu kwanyu ni kunene ni kundu rahuthira fair ta ya ngiri ona ni go shift thigo koichi ndithemba igiri na ni kwaga fair yeni kwaga fair kana kurega kai kuma Githuraina nginya Kiambu kari bia cigana hindi yo na to ni 50 50 ona to ni okuhe ciana theni ugacoka naki ni uthi kwere mami ningia kuhe fair ya gucoka maica make ni maritu na rona ici ndi ciana kuruganitie tutu ni na ni tatu stairs nona gaka uyu ni uyu mwaka after uyu ni uyu riu gukuania ciana na riu gona hatire bata niguo riu ni kugiginyana na kugiginyana muturire uria uyu ati nduri wakenera giki ni kihiku guku ni kuhika ndahikire ngakira ngoria na muthuri ndaratiga njohi ni ndirikanaga hindi mwe ndamuririe John yani tari nurona guthaitha mundu John kota ngitiga njohi twambe turere ciana anjigirire atiriri ni ndatiga njohi ndakua
no ni kire gĩatũma ndĩmwĩre atige njohi nĩ at least ambe anjarahũrĩre ciana nona ciana ciambe at least nenehe ona imenye baba nĩguo ona okorwo nĩ makĩmwĩra nĩ mamwendete na mamwĩtaga daddy by the way rĩu ona marĩ muona thaa cigana nĩ hakinyire handũ nĩo mamũinũkagia rĩu rĩrĩa manjĩrĩirie kũneneha nona kũneneha makamũkoraga handũ akomete bara handũ rĩngĩ njohi kuma nĩ twacokire tũkĩhama tukiuma Gĩthũrai tũgĩthiĩ handũ hetagwo Maziwa. Okay. Rĩu nĩ aringaga kuma Maziwa agathiĩ Gĩthũrai kũnyua njohi. Akĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ nĩ arĩremererwo nĩ njohi ĩrĩa. Okay. Akome handũ thara-inĩ. We? Rĩu niĩ tũkĩte na ciana ciakwa tũkiuma rĩngĩ Gĩthũrai tondũ ndathiaga ngatika rĩngĩ ciana kwa sister akwa ngathiĩ kũhũra nguo. Rĩu hwaĩ-inĩ nĩguo ndĩrĩoya ciana tũinũ tũgĩũka on the way. Tũrĩ mũrogota hau thara-inĩ. Nona nĩ ciana irĩ mũkĩria. Nĩguo. Dadi okira tuinuke nona tugokira tukainuka nake okay no ndakinya handu ngera ngai atiriri kae atangĩngarũrĩra mũndũ ũyũ kana akĩnjehereria gĩconoko gĩkĩ no ciana nĩ gũkũra irakũra nĩguo irakũra baba wakomete rĩu ndakinya handu ngahoya niĩ nĩ ndanathiũrũrũka mũno kwĩragwo andũ nĩ mathiaga kwa mahoya okay niĩ nĩ thiũrũrũkĩte kũndũ kũingĩ mũno ngĩethera kĩhiko kĩu gĩakwa kĩrũgame no Simon kĩhiko kĩu gĩtigana kũrũgama rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩtua mĩkwa ngiuga niĩ nĩ nguma gũkũ na nĩ nguma na ndirĩ ũndũ ũrĩa hana nĩguo ndoire ciana ciakwa cirĩ ithatũ ona ndiathamire handũ hanene o hau twaikaraga ngĩthiĩ handũ harĩ nyũmba cia komboragwo ciringi 300 okay ngĩkombora nyũmba ya ciringi 300 ngĩthamĩra kuona ciana okay rĩrĩa mũthuri amenyire rĩ nĩ ndahama na ndiahamire hanene nake ndona ndũrĩ na indo cia gũkombora ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũthiĩ ona gũkũ ũrathiĩ na gĩtanda gĩkĩ tondũ rĩ mwehereria gĩtanda gĩake ũgũthiĩ ndakuire gatanda ga ciana nĩguo na kau nĩko twakomagĩra na ciana kau ndathire ngĩthiĩ na mbere na kũhũra nguo rĩrĩa mũthuri amenyire nĩ ndehera gwake na nĩ tweheranwo rĩ nĩ twacemanirie nake 44 ahũrire haro mũrĩu kana bara-inĩ rĩrĩa rĩkiri kũmenya Njeri nĩ ehera rĩu ndiumĩte kuona niĩ kuma rĩrĩa ndahikire ndarĩ ahutia okay rĩu thĩna wakwa warĩ wa ũguo ndararera ciana na ndarĩ na kĩ no niĩ ndarĩ ahũra no mũthenya twacemanirie 44 nĩ ahũrire haro ya rĩmu bara stage no nĩ ndirikanaga aya andũ mburoti ya hau ĩtagwo yake kũrĩa andũ macukire acio nĩo mandeithũrire okay rĩu ũrakũria kĩ hĩndĩ ĩyo ni ndiũ ndimenyaga nĩkĩ anjũririe tondũ angorire oro rĩmwe no ngwĩciria nĩ ta ruo rũrũ rwa nĩ ndehera okay tondũ ona ndegũtiga ndateithũrwo rĩ gũkũ twaikaraga rĩ gatirica ithiĩ kwa ndaikaraga tũnyũmba bandi gatirica karĩ ka mbaũ oka akagũtha gatirica ũguo gakanjĩra nyume okay ndaikarire ngĩona nginya nĩ ndĩraremwo nĩ gũthiĩ kũhũra nguo tondũ ndathi ndĩ bara nĩ ngũcemania nake na nona nĩ ekũhũra ũguo ndigũthiĩ nginya kũhũra nguo nĩ tũgũikara gũkũ tũteceke na ciana ciakwa nĩ ndakinyire handũ ngĩthiĩ wĩra ngĩringa yes ũguo nĩ nginya niĩ gwĩtigĩra ndĩretigĩra gũthiĩ gwethera ciana irĩkũ ũguo rĩu nĩ njikarire nyũmba nĩ tũikarire tũtirĩ na gĩa kũrĩa nĩ ndonire wega thiĩ mũciĩ njĩre baba ndathi ndera baba rĩ baba njĩrire nĩ egũka na nĩ ndirikanaga okire Mathainĩro aikaraga kũu okire direct kwa Mathainĩro akiuga ndũmanĩrwo akinyire 6 kuma mũciĩ agĩũka akiuga ndũmanĩrwo agĩcoka agĩtũmanĩra rĩu mũthuri wakwa baba rĩ oka amũririe atĩrĩrĩ ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa Njeri ahikire gũkũ kwa Nyeri nĩ mũrĩ moka gwakwa akirĩtio na gũthii kũmũrũmĩrĩra matirĩ moka mĩaka ĩyo makiuga ca nĩ mũrĩ mwandehera nginya ona cukari kuota makiuga ca nĩguo baba erire mũthuri wakwa ũngĩkamũhutia rĩngĩ nĩguo kaba ngĩendia mũgũnda ũrĩa ndĩnaguo ũguo nĩguo amwĩrire agĩcoka akiuga no orage ũthoni ũcio mbere ya Mathainĩro no nĩ ndirikanaga Mathainĩro nĩ amũthaithire mũno akĩmwĩra atige kuuga ũguo rĩu baba nĩ agĩcokire akĩmwĩra rĩu hau nĩ ndona nĩ ndagĩa security atĩ ndikũhũrwo rĩngĩ rĩu nĩ ngũhota gũthiĩ gwethera ciana ciakwa rĩu nĩ ndatũraga thia gwethera ciana ciakwa itarĩ na kĩrĩa na guoya
na agitiga kuhura riu twacemania nake anjiraga atiriri muhoro fake ri muhoro fake muhoro riu ti baba uga muhoro fake niki we ni kuiguire uru to riu niona ndari riu ni agiririo kuhutia okay riu acemanagia na niakaja ati muhoro fake to ni arakigire ndukaririo ri akehera faranga hutuka riu ni ngiona hau ndina security ni ndaigua ndi sawa tondu riu ni muratiganire gia biu no riu ndekuhura riu riu no ni ndekura ni ekureka riu ni thiethere ciana ciakwa niguo ndagetheire ciana ciakwa ngethera ciana ciakwa ni ndirikanaga he kundu gwathia kundu gwetagwo Soweto okay ndathigagira ciana ciakwa ciringi 15 saimu o mundu ekuria ciringi 5 right kwari Soweto kundu kwari na muthungu wetagwo Andrea okite yari ta missionary okite guteithia ciana iria itehotete ki no riu ithuĩ nyewe nona ni twachipaga in tugathie kuo ciana igathie ikaria niguo riu ni ndatigagira ciana ciakwa ciringi 15 maria tatu ngamera makuene tondu aya ni manenehire gaka kanini riu niko ke haha ngamera gwakinya ranjiri mathi maria kuu Soweto moke ngithi na mbere na kuhura nguo ngithi na mbere na kuhura nguo ita kaundu ndatiga my sister ni andutite gutuma itambaya okay na macini kugemia embroidery itanagia kana gaka gakwa ka muico tondu riu ni ndacokire ngigia kana gaka ka muico riu gaka kana niko gatomire nyone muturire riu biu riu na riu ni anga ni ndathira niguo ni nguthira riu tondu ni mwana wa gatatu ici ni igire ni anyuro na ndari undu ahotaga ni ndirikanaga ndathi kuheo mwana ucio ri ni ndiari na mbeca na hindi ni hindi akiambu kwari hawo ciringi 3,400 hindi kwari 2004 ni kwari hagwo kitari gwa kibao ni ndiari na mbeca no ngirira ndeo ri ni ndamuite ndikarira mwana ucio niki ni thina wamuite ndukamurera ugeka atia no ngamute ala wamuciarwo mute kana ndimutige ndagugatiriri gwiciri gwakwa ria ni ndeciragia riria nganyitwo ni ruo ndi nyika kana nguhiririe ni mwana uyu ngathi thibitari kundu kuraihu ndagia mwana uyu ndimutige kuu thibitari ure njure kiu nikio kiari tondu ona kiriniki ndathire rita riri ni ona cindano iria thecana gwanga na andu ndiathecirwo okay tondu ni ndamenyaga ni ndiri na bata na mwana uriku uyu riu mahitia okay kwa munyaka reke njuge ni kwa munyaka ngituma twina my sister ri tondu niwe wa kinyonagia gutuma embroidery ri ni ndurite uguo na ciana yani ndurite thukumire ciana from the word go ndanyitirwo ni ruo ngituma ati ndi macini ni ngituma no riu ndi wigwa ndi kwa sister yakwa afu guku kwa sister yakwa uria wa makomborithie nyumba ri mutumia ucio ndari ciana ndagia ciana okay uguo ntwaritie nake no sister yakwa ndamenyaga ndamwira no ndimwenderi mwana uriku aya ucio na ni akura anjitenia kugura no nawe ni etigagira sister yakwa no na ni deal ya andu we riu akuraga mwana mbia cigana ni kadari no horo ni iria ngianeire okay aya iko ni gwakihotekire hihi thina ndiuwi riu ni ruo rwanyitire ndi macini-ini niguo na sister yakwa eku hau uguo sister yakwa nowe munjagia kandwara ku thibitari riu mwana akuhonokera ha ni ahonoka riu ndukwendia mwana ni ahonokera hau riu ngithii ngigia mwana kugia mwana no ngandi mbia ndi nduru ya kunduta thibitari nduri ndiri riu sister yakwa okire akiagia na ndagitari mwana aumire riu ndacokire kumita back dono ni nyona ni anga ndahitiri tonderire mwana ucio story iyo mwana aumire na ndagitari okay ithu tukiuma ithu turi uguo mona tutina mbia cia kuriha ndagitari ucio twamuhire ciringi 400 ndindu kuria gereire na mwana okay riu tugicemania na mwana ki no ndire na mbeca thio ya mwana tukiinuka ni ndigia kuria nduri riu ni andu na arata aria moi ni aria mokaga kundona nguo ni umandehagira niguo kuria Githurai 44 wanajua na ni ngianjia kurera mwana ucio akinya kindu mieri na ona tawe guikara thi ni ndathiete kwa mundu kuhura nguo ngithii ngimutiga kundu gwetagwo kwa Waciro ndikia ti uria ungitiga mwana uraikara thi mwana ucio wakwa ndamutigire ndikia ngathi ngahura nguo ngathambia uguo cikinya thaa 7 ngacoka ngoya mwana wakwa ngathi ngaruga ni uri weriganirwo we nduremenya we no uri ohotu no urakirira ciana niguo riu mwana ni agikinenehire no ndoimire niguo tutigane na muthuri mwana wakwa ri na mwania okay mwaka umwe uyu riu wa mugitigana biu riu niguo haha riu ngiamua na ngiamua
ngĩgĩthiĩ handũ rĩu ningĩ tũkĩnyitana na arata angĩ tũkĩanjia nginya niĩ nginya kũrĩmia gũkũ nĩ Nairobi no nĩ ndĩrarĩmia ũndũ itarĩ ndeka nginya mũciĩ gĩtagwo gĩbuti gũthiĩ kũndũ ũkarĩma mũgũnda na kũu maziwa kũu twaikaraga maziwa gwa kĩrĩ mĩgũnda mũkaheo gĩbarũa nginya gĩa kwenja marima ma kũhanda mĩtĩ kũrĩa nona Kamuthi House ĩrĩa ĩtagwo Kamuthi House kũu tũhandĩte mĩtĩ nona nĩ ciĩbarũa ciĩbarũa icio ciothe nĩ ndutĩte na mwana wakwa agĩkũra tũkiuge nĩ agĩkũrire rĩu nĩ twakinyĩte handũ nona kahũa mwana ũyũ wakwa wa mbere agĩka class 8 rĩ nona haha mahingaga 1 week nĩgetha ayothe me mũciĩ aya nĩ kĩgerio mareka nĩ twathire kahũa nĩ tũnduĩte kahũa nginya gũkũ gwĩtagwo Makiu marũrũ-inĩ naku Makiu kenda kũu nĩ nduĩte kahũa na ciana twakuagĩrwo kũrĩa Soweto nĩ kĩrori rĩrĩa kĩroko tene mũno tũtigatigwo nĩ kĩrori ĩni twĩna ũyũ wa kerĩ tondũ nĩ ekũhota gũtua okorwo egũtũire ceka na merĩ nuona tondũ mbeca ici nocio tũrĩinũka nacio tũrĩe tũtirĩ na mwĩrĩgĩrĩro ũngĩ ũguo twathia na nĩ kwarĩ gwakoragwo na mbura nene mũno tondũ nĩ ndirikanaga rĩu nginya nĩ twekĩraga maratathi tũkeyũa handũ kĩhũa-inĩ nĩgetha mbura ĩgĩkie ndagĩka ya mũico rĩngĩ mũrĩkorwo mũtuĩte mahũa marebe ta matatũ icio itikĩrĩ 120 tondũ anga irebe rĩarĩ 40 rĩu nĩcio gũthiĩ ũgayanie mwana ũyũ nĩ eka class 8 arorete kũ after class 8 mwana ũyũ arathiĩ kũrua Caimo baba wao e muoyo but ndarĩ ũndũ angĩka ũguo nĩ niĩ menye ũrĩa mwana ũyũ egũthiĩ kũrua imagine na hatirĩ atĩ mũndũ ndiũĩ na atĩ ndimenyaga nĩ atĩa tondũ nĩ ndigagwo mũno kũrigwo nĩ atĩa nĩkĩ gĩatũmaga niĩ nonie nĩ niĩ kira kĩndũ atĩa yani nona rĩu ũyũ nĩ aremirwo atĩa na gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩnjũria mwana nĩ arathiĩ kũrua nona agathiĩ nakĩ ũikaire atĩa gũtirĩ mũndũ ũracugurika akuna nona no korwo nĩ mĩario ĩrĩa mamu wanyu arĩtie rĩu hau nĩho ndĩyũragia hau nĩ nginyaga ngeyũria nĩ hakinyire handũ mũirĩtu ũngĩ akĩnjĩra hena kĩrabu kĩ harĩa Kasarani kwĩ mũndũ ũrendekana wa gũthambia rĩu ngĩtua mĩkwa rĩu ngiuga ũrĩa makauga niĩ ndirĩ ndaingĩra kĩrabu hau tene tondũ nona rĩu kuma kũrerwo nĩ gũka kũhika neno nĩ mĩaka 10 nĩ yathira ũguo nĩ kĩrabu rĩu ndiũĩ ndirĩ ndaingĩra niĩ ndĩrabocwo gũthiĩ gũthambia kĩrabu kĩiganaga ngai niĩ ndiũĩ ũrĩa kĩrabu kĩigana nĩ kĩnene mũno nĩ ũthambie wĩinamĩrĩre ũthambie no ũkira mahali ũrĩhwo ciringi 200 icio nĩcio mbeca iria ndanjĩrĩirwo nacio ndĩna ciana cigana ithatũ na ciana ici irathoma ndathambia thutha wa thikũ ithatũ rĩ ndanjĩrĩirie gũturwo nĩ gũkũ ĩnĩ gũthambia kũhika ndasta na kĩrabu nĩ kĩnene biũ no Caimo ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka nĩ ndomĩrĩirie tondũ ũrĩa wandwarĩte ndamwĩrire niĩ nĩ ndaremwo nĩ ndanoga akĩnjĩra anti ũrĩa wandwarire nĩ mũirĩtu wa sister akĩnjĩra anti tiga kũnoga tondũ waga kũnoga ũgwĩka atĩa nĩ ndomĩrĩirie na ngĩmenyera na rĩrĩa ndamenyerire by the way ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mũrute ndathambagia kĩrabu kĩu na mathaa maya merĩ ihenya ciringi 200 ngaheo mũico wa mweri ti atĩ ndĩraheo hau no rĩu mũico wa mweri ũkaheo ngiri 3 ndĩna nyũmba na ndĩna ciana nĩ ndirikanaga nĩ maita maingĩ ndanauma maziwa magũrũ oka ningĩ ti ũguo Zimmerman ngĩthiĩ gũthambia tondũ na bĩa ndirĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo na bĩa ndĩakĩrĩ nene anga yarĩ ciringi 10 no nĩ ngũaga no menye ngũthambia rũcinĩ nyinũke njoke hwainĩ nĩ ũndũ wa customer atĩ ndĩriumĩra thaa icio ũnjĩre ngũinũka atĩa maziwa wathambia nginya hwainĩ ngũthambia kĩndũ thaa 5 ndathambagia kĩndũ mathaa merĩ rũcinĩ ngainũka nĩ ngũthiĩ rĩngĩ ndona kĩbarũa ngathiĩ bado kuongerera tondũ nona ndirĩ na mbeca cia hingo cia kũigana ngagĩthiĩ rĩngĩ ngahũra nguo mbeca ici ngarĩhwo mũico wa mweri na he rĩngĩ ũgũcerithĩrio nĩ mbeca icio ũguo ici ciringi 600 ngiri 3 nĩcio kũrĩha nyũmba na mwana na kĩ nĩ ndagĩikarire ngĩmenyerana na ndũngĩmenyerana no nĩ ndaremetwo tondũ gĩkĩ nĩ kĩrabu mũndũ arokaga gwĩka kĩũndũ karigwo kĩũndũ tarĩ wona nona rĩngĩ mũthuri nĩ aumire naku nĩ okire nĩ akũhutirie ndũrĩ wa experience ũndũ toci ũkona niĩ nĩ ngũtiga wĩra ũgacoka ũkarigwo ũratiga ũthikũ kĩrabu nĩ mĩario ya kĩrabu niĩ mĩario ta ĩyo ndirĩ ndaigua nĩ okire nĩ atemanirie kiugo ũkarigwo kawĩkũ
no ni ri ni undu wa thina ni ngumenyera niguo ngumenyera riu wona ndirona tondu ona oka wanjira atia ni ndirona tondu ndina thina niguo hau ni njuga ni ho Ngai aherire viva tondu hau ni ho ndarereire ciana ciakwa kurerera ciana uria ugaga ati ni urarera ciana ciana ici ni irona iria ni irona lunch na ni irona supper niguo aringi mwana ni arahota guthie cukuru to ni ndirikanaga ndi hau niho mwana uyu wakwa wa mbere aruire okay ni ndahotetwo ru gukorwo ni nguciba mwico wa mweri mbeca ici ndaheo ngathi kama ni ciana ciakwa ona kurua na ki ni mbeca cia gukomba no natumia uria mbeca cia kuigirira ati banking ugathi ringi ukoya kindu ri hage mwico wa mweri so he ngiri ithathatu hari ona mbeca urari haruni woire okay ugitwara mwana ni ndathire uguo ngithi uguo na hau naho riu ni rugano ndirakuhe ndathambirie kirabu kiu miaka 10 atike ndathambirie kirabu kiu miaka 10 miaka 10 thambagie kirabu Ngai uro tura muoyo ha muthuri witagwo Kingina ndi mucokagiria ngatho tu muno tondu hafu turahafutagwo andu haturahafutagwo andu niguo andu magoka makabutwo ndaikarire hau miaka 1 to 10 na ni undu wa mathina maya ri mundu mwe very close wa family ri mundu wa family yes itoika ni kundeithia ndeithagia ri kana no gukinyunuha kinyunuhaga ri ndikiwe kana endaga ndeithike ri ndire ndamenya kana endaga ndeithike kana ni gukinyunuhaga ni ithikira bindu kiwini arume niyo maroka ringi mundu ni arakuria urenda atia na ringi nona wina thina na ringi sai moraririkana ukuinuka nduri kindu gya kuhe ciana ni kuona ati ona muria mundu ya gukwira ni ugwitikira to nigetha ukione mbeca cia guthi kuhe mwana no a specific person he mundu wa introduce mundu wa family akini introduce kwi specific person itoikana ni amenyaga kana ndamenyaga akijira mundu uri ari no aguteithie na ringi no oe mathina maku ki na ni ndagithire ngiaria na mundu ucio na mundu ucio ri ona korwo ni akindeithagiriria hanini tondu ringi ni agwikaraga akariha nyumba no ona ni kuriha nyumba no ndarariha nyumba tondu ni arakwenda kana araguteithia o ru ni kueana muena ni ta ndugu okay ni ta we ndugu reke tuge ni ta ndugu tondu ni ndugu tere ongira mundu ndire na ni tugukoma uguo agatuma ni agugutumira mbeca na ni ndugu ni uguthi gwake no na ni twagia ni ta ndugu no mundu uria uyu wa family friend mundu uyu ni amui hau kabere-ini ni amui okay ni family friend kana ni mundu wa family ni mundu wa family okay mundu uyu ni amui tondu ni njui ni amui tondu acokaga kunjira he handu mathiaga na kuu na friends yake magacamania nao riu ni twahanire ta twagia ndugu iranyita nike nduge ta ndugu iranyita ni ndirathi gwake okay uguo ni turonana nake nona na tugikaikara nake we gwa kahinda ta nike njuge ta ka miaka 3 okay nona kau ni kahinda kanene na ni aguteitha teithia we tondu ingi ndungiaga bia mwana ni erirwo ume cukuru no na ni ciana ici ciari igire cukuru na ciathomagira na kuu uguo ciana ici rioka hafta marieri macoke no na haha ena bia mundu uyu angikwira ni agukuhe bia ri uguo ikate semana nduri na mbeca niguo ni ndugwitikira woe mbeca icio ciana ciuke cukuru na wone shopping yao ya gucoka niguo ikarire na mundu ucio hafta miaka 3 ri hari undu ndaria raisire hari nie okay ngianjia kuwika ati ngiona mwiri wakwa ta wacenjia okay ngigua ta ndiracenjia mwiri uria mundu aigua ni araigua uru ni uraikara ukaigua uru no nduraigua guguo mbere-ini kwi andu wanjiriria kwika ati mwiri-ini waku na ni ndakirire ngithii thibitari undu urathondekwo ona ukaikara ungikahona nona na riu ni ndendire kumenya niki kirangia niguo ndagitari ni akinjiriria thime status yakwa na riria thimire saimu it was positive what it was positive ni ndambire ngikira ngiona riu tathi yathira niguo tondu riu nuwona ni uria muthuri ni atwikire ti muthuri ucio nonda ndungicoka kuu ona obvious ndungirwara ucoke kuria ona ndungicoka tondu nake ti responsible riu nona nie ni ndona ni ndarwara riu na haha riu kurwara gwakwa ni ndona ni gukua ni ndakua na ici ni ciana ndirikanitie nacio
Runo no cio nĩ maũndũ makrikire in mind ni uni ngihana ngiamba gutururirwo ni muturire niguo ngikara ta ndamaka na nĩ ndaikarire ngikara mwaka ũngĩ ũmwe itarĩ ndeitikira nyonaga anga nĩ ta gũkua yani anga nĩ guo kana tiguo nĩ guo no no rĩngĩ na rĩngĩ gũthimwo ona ndikwamba gucoka ndikwamba guikara nyambe nyone niguo kana ũgagĩka nĩ ũrakĩhũthĩra indo ndawa ũrĩa werũ rĩu nĩ ngũthiĩ thibitarĩ tondũ ndĩrarĩrĩra ciana rĩu nĩ ngũthiĩ thibitarĩ na nĩ ngwĩtĩkĩra tondũ nona ici nĩ ciana ũkwaga kwĩtĩkĩra nĩkĩ rĩu werega nĩ ũgũkuona ici nĩ ciana na hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩna cio nĩguo rĩu nĩ ngũkinya handũ ndĩtĩkĩre ndamenya ũguo wothe nĩ gwathiĩ rĩu nĩ niĩ na ciana na mũrigo ũrĩkũ tondũ nĩ ta mũrigo rĩu mũndũ ũyũ nĩ ũkũmũ approach ũmwĩre ũrĩa maũndũ ũrĩa mahana reke ngwĩre ndikumwira no nĩ ndariaraicire alikuwa najua yeye we nĩ amenyaga nĩ ndariaraicire tondũ he ũndũ ndonire tondũ nĩkĩo wonire oko niĩ rĩu nĩ harĩ ũndũ ndonire na ndiamũririe no ngĩrĩkia kũrealize harĩ message ndonire thimũ-inĩ yake yakuga atĩa ndonire message yandĩkĩtwo ndawa fulani okay nĩ ndethakaga na thimũ yake mũno atarĩ ho na ndĩ thimũ-inĩ nĩ ndonire ndawa fulani okay no rĩu hĩndĩ ũndũ aciũĩ kana nĩ ndaintroducewo ndawa-inĩ okay rĩu nĩ wamenya nimejua na hujamwambia nĩ ndiramwĩra no in the process tutanathi mundu ndanjiririe guchunguza immediately no na ndikumũria rĩu niĩ ngĩanjia kuhana ta ndĩramũchunguza ũguo 1 2 3 na nĩ ndonire message thimũ-inĩ yake nĩ ndonire rĩtwa fulani ndĩrĩũĩ rĩu ũngĩihũrĩria atĩa rĩtwa rĩu rĩ what a incident rĩtwa rĩu rĩ hau na rĩrĩo rĩu rĩ na gũkũ rĩu ũguo nĩ ũkũmenya definitely exactly rĩu hau nĩ ndamenyeire this the person no mũndũ ũyũ ũrĩa wa introduce kũrĩ we nĩ family very close na rĩu rĩ nĩ ũyũ wa kũ-introduce nĩ ũkũmwĩra nĩ ndamwĩrire akĩmakithia no na ũrĩa mũndũ augaga hai nĩ ndiũĩ hau nĩ ndiũĩ ngĩmũria we ndwamũĩ thĩ ndwanjĩraga nĩ mwakoranaga na best ciaku na kũu okay na one of the friends aya matwaranaga nao na family friends uo nake alipass aya nikio connect pass juu ya the same nini I think ni arwarire naye kuwa yes na niho nyonaga ni connectaga ũndũ ũyũ no nganiũĩ rĩu ndimenyaga kana nĩ kũndeithia kana nĩ kũnyũnũhaga niĩ ndirĩ ndaerewa hau ndiaerethire kana nĩ kũndeithia no rĩu nĩ kuma na hau mũndũ ũyũ I put it off nĩ ndamwehereire niĩ ngiuga njikare mũtũrĩre wakwa ndĩika nĩguo tondũ ndũnga ndũgĩthi na mũndũ mũtũrĩre ta ũyũ wa mũndũ ndũngĩthi naguo na mbere tondũ ndarĩ ũndũ arakwĩra ona kabangi akĩnjĩrĩte korwo nĩ akĩnjĩrĩte andũ magĩteithanagia after that ndarĩ anjĩra no mũthĩ ũyũ anjaini ambia no korwo nĩ twa communication nĩ yathirire no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici ni kĩndũ mĩaka almost 10 okay yes tondũ ũguo harĩa ndarutire wĩra mĩaka 10 ĩni na ndaingĩra ũguo harĩa nĩ kĩndũ 2 years ngĩũka kũmenyana nake na ndaikarire mĩaka 10 ngiuma hau ndaumire nĩ corona ũngĩtara mĩaka 10 na thaa ici rĩ 13 almost ona nĩ ta 13 rĩu ona ũhoro ũcio wathi na mbere ndakĩmenya nĩ ndarwara na niĩ ndeĩtĩkĩra na ndanjĩrĩria ndawa nĩ ndathire na mbere na kũruta wĩra hau na ngĩruta wĩra no ũndũ ũrĩa waklikaga in mind nĩguo no ndacokaga na thutha ngeciria mĩario ũrĩa mami aririe nĩguo rĩu ngaikia ningĩ ũndũ-inĩ ũyũ rĩu ningĩ ũndũ ũyũ nĩ wa contribute kamũtũrĩre-inĩ ningĩ wakwa nĩguo rĩu nona ndanyitithania maũndũ maya rĩ ngona kaĩ ningĩ no ũguo kana tondũ rĩu nona ĩno nĩ condition yanyingĩra ici nĩ ciana nĩ ndatigwo nacio ndĩika ũyũ nĩ mũthuri nĩ ehera mũthuri nĩ agũcoka ehere na mũthuri nĩ acoka akua okay rĩu ndirĩ mũthuri ũguo mũthuri nĩ agũcoka akue nĩ mũthuri nĩ agũcoka kwe nĩ accident
riu nuona riu nani ni ndacoka kiki ni kiundu ni kia ngora uria utangimenya rucio kana ni atia kana guguthia atia rucio nona kana ni ugokira wi farm kana ni ugathi wira kana ni ukuhota guthie wira nona ni maundu mathumburaga mundu mutwe-ini wake ona hakiri-ini ciaku nduikoragwo wi settled niguo tondu urakira ukona waigua ta waturwo ni mwiri ukona ni hindi riu nona nona ni kiundu kiu ni gitumaga mundu age thayu niguo ugacoka riu waririkana maundu maria mathire na mbere ukona kana hihi muturire wakwa kuma miaka 17 towards now ni ndire ndaikara ngakenerera yani tau tondu na kindu giki giakwa gioka ri nona ni ndacokire ngiuria will it be the same again maisha makwa ri will it be the same again nona muturire mweru wambiriria uri niki ni muturire ungi mweru sai mundu ri hindi ungihota ku approach mundu ungi umwire such nona nona ni uri ikaraga no gwitenga in the other hand nona ni ukuona we ndubaire muturire-ini uyu ndubaire gukenerera gikeno kia muturire nduri ungakira ngeyuria atiriri o maundu maya no mo moka magecokera o uria riu ndakiugire ri kiundu giki kia acia muciari ri nikio kiarehire maundu maya mothe muturire-ini wakwa riu hau ni ngiraga ngeyuria uguo muno ngarigwo ni atia riu hindi muthuri ari njohi-ini ngai ima ona ndari uria mwana athiri atia ni muonanaga ni nituonanaga nituonanaga no hiro tugucemania bara no ndari na miario mingi tondu nona ni erirwo ndaka interview nona ona gutuika ndari undu angi ahotire mundu ni mureci hindi akwa ni ndatura ndi muro twatura tucemanagia nake bara riu ona gaka kangi gagiuka kurua at least ona ni ho ndoneire ngai tondu hau ndathambagia kirabu athuri aria manyua njohi ho nio manduthiire mwana ucio uyu wa gatatu tondu ona nitwokire tugikorwo nitwanjia kumenyerana riu mingi mundu egukuria thina waku niki nuona ni ukamwira mwana ucio nio manduthiirie no ni ndirikana he kundu ndathire ngira mundu ahe mirigiti mwana ucio ndari na ikiumia yani ikirehe tari gicanjama o andu-ini aitu uria ungithiwire mundu ndirakira kindu tondu nona mwana nderuira nyumba ni single uguo ngumutwara cukuru ici twaranago kana kanitha-ini uguo no muhaka uthi na mattress mirigiti na andu uguo ni ukubocwo ringi wire mundu ndeithia na kina mundu wanyu riu ni ndirikanaga mwana wa mwico he kundu ndathire ngimahoya mirigiti ikirehe maundu maiki akirega kana yarehe mundu na njira iriku miario murahoya mirigiti anga sijui yani maundu mari ho nginya ngitigara na uhoro ucio muiru wakwa kuria ndahikite niwe wandutire mirigiti iri nyumba no cia githia akirua niguo no uhoro ugithira riu ni ndakiraga ngarigwo uria ndingika haya gwitu mucii ni kwari wahika ri kwari mugambo ati wahika mundu uria wakuhikia atware mburi uyu wakuhikia riu ni muthuri wakwa nigana gugatwara mburi ndigana gwatwara no ni wetereire atware ndangitwara ndakinyire handu ngira mathaindu atiriri mathi ni tuthie mucii no korwo ni sukari ni ngurei at least ono korwo ni sukari ni ngurei no riu haha ndenda tuthie tugakioneka mami no ororo eki ngoro ni tuthie mucii no korwo ni sukari ngure ni ngugura ni kiondo ni nguoya ni nguruta no weri ukiparticipate ta tuthie tukiuge ni nyumukoragwo na nie he kigwa njokeire riu ni kianjuragire ngoro niguo no na tutiathire tondu akwirire atia athirio na iritu ake matiri moka gwake airitu ake kuria mahikite o matiri moka arume acio nona o matiri moka riu nona riu ni tutiathire uguo mucii gwitu gutiri mundu waumire na thome athiite na nona ni hari mburi yeritwo itwarwo niguo riu ni ndakirire hindi imwe ngiuria uria ngwika arabu undu ucio ni wangiaga muno nginya ngakinya ni ndirarota na baba ngarota na baba akuite ngokira ngiuragia baba akwa itatwarite mburi riu ni kiroto kirangia muno ngiona handu ha kiroto giki kingiri ni ngucoka kwi baba ndimwire niguo ngithie ngira baba riu tondu muthuri uria wahikitie nona ndangihota kurehe mburi ri na nona ni ici ni ciana ri ukwenda atia tondu nona ni nyaririkire muno ngona ningi tari mburi iriku baba njirire atiriri Njeri mburi iyo ni ndakwehereria tigana nayo rera ciana niguo ungikona ri nukandehera ungikaga ri tigana nayo werera ciana
ciana ena ciana niguo ni ngicoka na mucii ni ngianjia kurera ciana ndakirera ciana ndio haria Kasarani ndio ria haria Kasarani maundu magithio na mbere muthuri wakwa twara akenywa akauma Githurai akaringa murimo kuria Soweto akanywa riu agacoka kuria giikaraga icokero one of the findings icokero iniri niguo ucena riu ni igimaria na cie secondary cinene igiri gaka kangi niko kanini ni mahingaga cukuru makamukora hau 44 dadi kwana atia ringi akumae gibau na magakiganira no ni mamwendete niguo riu muthenya umwe wa mithenya ri I think it was 2014 tondu baba kwire 2013 nake muthuri wakwa gikwa 2014 aya tondu muthuri ucio wakwe muthuri ni acukire agikua niki akiringa haria kuma Soweto okio waringe Githurai ri niho acemanirie na ngari agikira bara no na ngari okire ihutukite nake emuriu riu hau na hau yari fatal accident toru no na ndokirire niguo riu ni ndahurirwo thimu ndi kuria wira-ini ngirwo ni brother yake akihurira thimu akinjira Njeri uka John ni aguthwo ni ngari ukiria kiani klikirire mind yakwa ndauririe riu ciana ci arafu riu ciana riu ndaririire ciana riu tondu ndoririe riu arafu ona korwo baba one akiriagwo riu matiri na baba then no ni ndagithire ngikora ni uyu na agitwarwo KU niguo na muhoro kianjiriria na ciana igigitwo cukuru cigiuka niguo and they were shocked muno kwa sata mwana uyu wa mbere mari very bold nake muno no horo gigithira niguo na tugikimuthika riu nie ngikira kiratu-ini giati ona uria ndireterire ati mundu emwe ni akagaruruka niguo riu hatiri nima riu hatiri ona riu ona ciana ciakwa baba hatiri niguo ati no ona mundu emwe riu no kiria kiake no na nini no agaruruke niguo na no iringi no aririe mwana to no na ciana ici ni ciana cihi na nie ndenyika ndirarera ciana ici no na ciana ici ni cihotaga rimwe tondu ona ni ndi mutumia ndikora ni we presence yake ya ciana ici ri at least ni maundu maria nderagira na uri ni angihuthagiria niguo tondu no na baba akiaria na mwana si the same niguo ni riu ni mamenyerire by the way ni mamenyerire ni mam maturagwo guo niguo uguo na ringi mwana ndiramwira ndu akona taithiru niguo no korwo baba wa ehoi ni mangiiguaga undu makaigua mugambo no na mugambo riu niguo ndoikirire kiratu-ini riu ngiona riu hatiri undu ngiona uria ndaugaga ni akagaruruka ri ndona ndangigaruruka riu ona hatiri niguo riu ni ngimenya ni nie na ciana ciakwa niguo riu muturire ni wahana ta wathio guo riu ni ndatigwo nie ni nie riu tugigitigwo na mami niguo tondu baba ni egucoka pasi after that what riu ni ngirite ndiri o haria ri ni ndona ta muturire wanjia kwagirira ta ndona ndanjia gucefu ngetigiria ona mwana athi cukuru ni ngwitigiria tondu na riu haria ni ndanjiriria andu ni maroka makahe tip niguo ni nguthambia ni ngusafu mundu ni eguka akahe tip ni ngusave kindu kinini ngikira ngiuga atiriri na tondu mburi ni etetio na ni yagite ri ni ni nguthi kuria kana no ndware mburi ino no ndigutwara mburi ino uria yari ya uyu wetetio ya kirathimo tu mami andathime niguo no na riu ngamuherere uria ndekire ngithi ngiaria na mami ngimwira mami ni ndireciria njuke hoe kirathimo niguo tondu uria wari arehe mburi ni akuire uria wari areherwo mburi ndariho u ndirona niki giguthi na mbere niguo reke njuke hoe kirathimo ari guo tu ni ndathire ngiaria na mami ngimwira ni no nyende guka kuhoya kirathimo niguo na mami akinjira uguo niguo ona wega ngimwira akinjira hatiri na thina niguo ngikimwira ni ri gutiri undu kuka gwika ni njuke wite baba ucio ngitono no baba ndariho na your brother mama niguo nigetha mugiuke mukindathime hamwe na mami agitikira Saimu ndabanga undu uyu ri ndaubangire kindu mweri wa 11 niguo ndabangire niguo nguthie mweri wa 11 kindu mweri 15 twi mweri-ini wa 10 ri mami ni akoragwo mami ni akona pressure na ni athia thibitari agicoka guo pressure no ndari athinio ati ni mwiri uguo muno he my brother wa mugiaga aya manyua njohi akamugia akamuthitura niguo uguo mostly mami ni ahuragira thimu akanjira
ng'ania nĩ arathimbũra mũno na pressure yakwa nĩ ĩrathiĩ. Mwana ũyũ wakwa wa mbere ndamũtwarĩte Kisti. He mũndũ wanyingĩrĩirie kũnyingĩrĩria akanjĩra hau thina mbere ekaga building and construction. He mũndũ wanyingĩrĩirie akĩnjĩra niĩ kũingĩrĩria mwana hau hangĩ wĩtware. Nĩ ndakinyire handũ akinya gatagatĩ ngĩremwo. Nĩguo mwana ũrĩa akĩ drop out. Rĩu mwana ũyũ nĩwe nderire thiĩ gwa cũcũ nĩguo ũikarie cũcũ wanyu tondũ nĩwaigua ũyũ nĩ aramũthumbũra na we wĩhore nĩ ekuona ndekũmũgia. Rĩu mweri-inĩ ũcio ndĩrenda gũthiĩ mũciĩ. Twagĩkuhĩrĩria rĩ mami nĩ ahũrĩire thimũ tondũ niĩ ndiũĩ kũrĩa ngũkĩgũra mbũri kĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũcio Njeri, na nĩ ndatumithĩtie rĩu nginya nguo iria ngekĩra mami na tata. Akĩnjĩra Njeri ndũgathumbũke nĩ kũgũra mbũri gũkũ kwa Michael gwitũ hau rũgongo rĩ thiĩ ũgoka kuo nĩ ũgatũmanĩrwo mbũri kuo. Mũthenya ũcio mami anjĩrire ũguo rĩ mwana wakwa nĩ okĩte kuoya maratathi ma cukuru tondũ nĩ maremete nĩ ndonaga ndakinya handũ nĩ ngũmũcokia cukuru. Rĩu mwana egũkũ mami e mũciĩ ika. Ngĩra na akĩnjũria atĩrĩrĩ mwana etagwo Menja kataroka. Ngĩmwĩra nĩ egũka mũthenya ũcio. Rĩu nĩguo nĩ twaria njĩra ndigathumbũke harĩa ngugĩra mbũri. Menja ngĩmwĩra cũcũ nĩ arakũria. Menja akĩinũka mũthenya ũcio. Menja mũthenya ũrĩa ainũkire rĩ athire akĩgũthagũtha mũrango. Kwarĩ kĩndũ thaa igĩrĩ mami aroreire kĩbindi gĩkĩ gĩa kunkumbagia. Menja anjĩraga mami ndahingũrire mũrango. Agĩcũthĩrĩria hega tũcicio mũndũ acũthagĩrĩria ũguo atĩ akĩona mami arorete ũtarĩ kũmaka tondũ ngwĩciria mami eciririe nũ nĩ brother ĩno yakwa mũthitũraga na nĩ ũtukũ. Rĩu nĩguo Menja mũthitũra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ mũrĩu nĩ okire gũthanĩtie indo mabati kuku mami he irio nĩwona na nĩwona nĩ ũtukũ. Rĩu mami nĩ aikarage na kĩagago kĩu kĩa na nĩkĩo rĩu nderĩte mwana ũyũ thiĩ mũikare na mami nĩgetha at least agĩe na peace tondũ nona wĩkuo ũyũ ndegũka kũmakia mami. Rĩu mwana rĩrĩa erire mami hingũra nĩ niĩ nĩ cũcũ hingũra nĩ niĩ nĩguo mami okĩrire akenete akĩmwĩra iya nĩwe akĩmũhingũrĩra. Mami erire mwana atĩrĩrĩ ona nĩ ngũrugĩte gĩtoero kĩ hau thonga ngima tũrĩe. Nona mũthenya ũcio nĩguo ngwarĩtie na mami akanjĩra ũhoro wa mbũri. Mwana agĩthonga ngima rĩ mami amwĩrire atĩrĩrĩ hĩ Menja nĩ ndaigua kĩongo kĩrĩa ritũha. Menja akĩmwĩra atĩrĩ nyua ndawa. Mami akĩmwĩra atĩrĩ reke nĩ ndanyua ndawa reke ndĩigĩrĩre. Akiuma haha metha-inĩ akĩingĩra kũrĩa akomaga. O ũrĩa mwana ũguo arathonga ngima rĩ nĩguo etirwo nĩ cũcũ wao akĩmwĩra Menja ũka ũndute burana. Nona rĩu mwana agĩũkĩra agĩthiĩ kũmũruta burana. Agĩthiĩ kũmũruta burana akĩigua cũcũ nĩ Steve. Amekua Steve. Rĩu nĩguo arigirwo nĩkĩ agĩtana. Agĩta my brother makorwo mũrĩmo mami aikaraga hau e wika. Rĩu brother ciakwa ciokire cigĩkora mami ona ndararia. Nĩ akorwo Steve rĩu ona ndarohota kuoya kũgũrũ. Rĩu tiguo mamutirie ngari makĩhũrĩra thimũ o ndĩrĩ o Gĩthũrai. Nĩguo makĩnjĩra tũcemanie Kiambu. Rĩu nona nĩ Simon ndahoire wĩra thũrũtha wĩra-inĩ. Ngĩthiĩ ihenya tũgĩcemania Kiambu. Nĩguo niĩ ndakorire mami ena mĩrukĩ. Ũguo na hatirĩ ũndũ twarire nake. Tũtiarire nake. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩmũtware akahũrwo mbica. Mbica ĩno ĩrathiĩ Guru Nanak. Nũ ũraruta mbeca ici cia Guru Nanak? Gũtirĩ. Nona niĩ mbeca iria ndaigĩte cia kũgũra mbũri. Nĩguo nĩ nĩcio rĩu ndoire mami ngĩmũtwara Guru Nanak. Akĩhũrwo mbica ngĩmũcokia. Rĩrĩa okire gũthoma rĩ athoma matokeo anjĩrire atĩrĩrĩ mũtikamake inyuĩ mũikare ũguo mwĩharĩirie tondũ mamu wanyu ndangĩmake. Yes. Tondũ nĩ gĩkĩũru. Atĩ mĩkiha rĩ rĩrĩa kĩrĩa kĩambatire mĩkiha nĩ ĩtuĩkire. Mĩkiha nĩ ĩtuĩkire. Rĩu the following day ndĩrĩ o hau tondũ ndainũkire ndakĩrarire on the way ũguo ngĩmũtwara ngĩmũcokia. Igĩkinya thaa 8 mami nĩ athiĩte. Rĩu nona ngwĩharĩirie gũthiĩ mweri ũyũ ũngĩ. Mami nĩ athiĩ ũrĩa ngwetereire ndathime. Rĩu nona gũtirĩ ũndũ connection yakwa na mami na baba atĩ nĩ makandathima nĩ he kĩndũ gĩatwarirwo akunata gũtirĩ ũhoro nĩ wathira. Na tũgĩka mathiko na ũhoro ũgĩthira. No ndacoka ndaikaikara. Oni mwene ngĩciria no ngũcoka mũciĩ mbũri ĩno ndahoya kĩrathimo thiĩ ngore baba ũcio ũngĩ na mama ndĩkĩmoria kana no mandathime. Makĩnjĩra na ngĩcaria arata
nĩtũkĩingĩraga kĩama na kĩama gĩkĩndwara na ngĩrathimwo nĩ aciari ũcio erĩ, mama na baba ũyũ ũngĩ, hatarĩ rĩu aciari akwa. No niĩ korwo nĩ ndorĩtio rĩ, no korwo nĩ ndarathimĩtwo nĩ mami na baba, I think no korwo kĩũndũ kĩu kana ningĩ akoretwo hereire hihi nĩ rĩngĩ akoretwo ndaria na mami ndĩmwĩre angĩgĩkorwo nĩ wakĩrakarire rĩ andekere. Rĩu nona ihinda rĩu rĩtiakinyire, rĩu nĩ ndigagwo ũrĩa ingĩka nĩ ũndũ wa ũguo nderire mami, tondũ nĩnyonaga niĩ Simon in my life mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ ndirĩ ndona atĩ mũndũrũme ũkũnjũria mwana athiaga cukuru na kĩ, we wĩkagĩra kĩ, wĩikaraga atĩ ũrĩhaga nyũmba na kĩ. Yani kuma mwatigana na mũthuri ũrĩa atĩ mũndũ ndĩrĩgĩrĩire nĩwe ũrĩndĩhĩra nyũmba mi hapana. Aca niĩ ndirĩ ndona kana mũndũ akanjũria mwana athiĩ form mwana arathiĩ na kĩ, gũtirĩ. Nĩ niĩ ũrĩa wothe ndĩrĩka, ũrĩa wothe ndĩrĩhũrithania. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩ kana nĩ mĩario ĩno yagĩtũmire kana nĩ atĩa gwathire, ngakĩũria rĩu ingĩka atĩa hihi menye kana nĩ gĩtũmi kĩu kana nĩ atĩa gwathire. Rĩu ngacoka ngakiuga mũndũ wothe ũrererera haha rĩ, mĩario ya aciari arĩa maratũrera aciari tu kana mũndũ wĩna ciana, ona niĩ ndĩna ciana no nĩ cirahĩtĩria, o tondũ ona ta thaa ici nĩ tũhĩngĩrĩcaga na ciana tũgĩe na ngoro ya kũrekera, tũtige kũnyitia, tondũ I think kũrĩa ũraria ũnyitĩtie wa mwana waku, rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya mũno, rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya. Na nĩ nyonaga no korwo marakara macio ma mami rĩ nĩmo mangeragĩria mũtũrĩre ũtarĩ wa gĩkeno. Niĩ ndirĩ ndakena atĩ ndĩna mũthuri nĩ gũkena, niĩ ndirĩ ndakenerera, yani rĩu nguga atĩa nĩ to tũrĩte wĩ wika. Rĩu nginya hagakinya handũ ũkona ndiũĩ nĩ atĩa. Rĩu niĩ no njũrie andũ aciari arĩa maragia rĩngĩ mĩario mĩũru igũrũ rĩngĩ mwana okorwo mwana nĩ akũhĩtĩirie, mũndũ agĩe na ngoro ya kũrekera, ũrekere tu wohore mwana, nĩgetha rĩngĩ mwana akona mũnyaka kana akona kĩ, nuona tondũ rĩngĩ nĩ twaragia na maũndũ ũtekũmenya na rĩngĩ yarĩ out of knowledge, niĩ ndiũĩ, na rĩngĩ ndĩciragia no akarakara marakara ta macio matũme ngoro yake iname, na no korwo nĩkĩo rĩu mũtũrĩre rĩu niĩ ndũrĩte na ciana ciakwa haha na ndirĩ ndona mũndũ ũkũnjũria mwana ũcio athire cukuru na kĩ, ũrĩire kĩ, wĩkire atĩa. Ũguo niĩ kĩrĩa gĩothe mimi peke yangu no nona mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na rĩngĩ nĩ ũkira handũ keyũria aya angĩ rĩ makoragwo atĩa na andũ maramarehera kĩndũ, mũndũ ũcio na mũthuri ũramũrehera kĩndũ, mũndũ ũcio na mũndũ ũramũria mwana athire atĩa cukuru. Mimi sina mtu wa kuniuliza hivyo. Rĩu nĩ kwĩyũria ndĩũragia kana nĩho ndakĩhĩtĩirie. Arabu rĩu njohi ici cia inyuagwo tondũ ũguo mũthuri wakwa anyuaga, korwo andũ no mahote gũteithia andũ, mũndũ akaga gũkinya kĩwango kĩu, tondũ korwo mũthuri wakwa nĩ ateithirio onokorwo nĩ kũndũ ta kũu rehabilitation ĩrĩa twaragwo at least korwo harĩ mũndũ ũngĩhota, kana nĩ kwĩ andũ matwaranaga rehabilitation ũkarora mũndũ ũcio kana no agĩre akĩrĩ mũndũ mwega tondũ arĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ arere ciana ciake. No through njohi ĩno nĩyo yatũmire kĩ, akĩndigĩra mũrigo ndũraririkanaga na kĩ naguo, korwo harĩ mũndũ wa kũmũnyita guoko kana akĩmuonia ũndũ ũngĩ angĩka, nuona na rĩu njohi icio nĩ cibango inyuagwo tondũ we anyuaga canga, nĩ njiguaga ũru mũno. No mũthĩ ũyũ nĩ menete njohi, nĩ menete njohi tondũ bado nĩ nyonaga nĩyo yatũmire ndigwo ndĩ nyiki, tondũ korwo rĩngĩ ndakĩnyua njohi ĩno na rĩngĩ ndangĩagũthirwo nĩ ngari kana angĩrĩho. No rĩu nĩ njohi ĩno rĩ na nĩ yaremire gũthira rĩ, nĩ yaremire kũninĩka rĩ, nona nginya andũ maranyua magakoma bara, mũndũ akaroka akarogotwo, mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũkaharaka, na rĩngĩ nĩ atigire ciana, mũndũ atigwe single. Rĩu maũndũ ta macio rĩ nĩmo rĩu nyonaga, no niĩ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, niĩ ngakinya mũthenya ũmwe no hihi no nginye handũ njigue mũndũ akĩnjũria, ta rĩu mwana ũyũ wakwa wa thutha rĩ nĩ araingĩrire university na nĩ ciana iria ta rĩu magĩũka ngĩmahe rũgano rĩ na hau hakwendia mwana ũcio rĩ mokire makĩra mwana ũrĩa tũdiscussaga twĩ nyũmba, nĩ twaragia mũno nao tondũ nĩ moĩ ũrĩa ndĩmarerete na thĩna, makĩra ũyũ mũnini atĩrĩrĩ, we ndũrĩ thĩna ũrĩte, tiga kwaria ũguo waragia, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩte thĩna. Na niĩ ngĩmera atĩrĩ tigai kwĩra mwana ũyũ ndarĩte thĩna tondũ na mwana ũyũ ona kaba inyuĩ nĩ ndonaga maũndũ maingĩ kĩ, mwana ũyũ ndamũrutĩire mũrango wa thutha, niĩ mwana ũcio nĩ aiguire na kiugo kiu nĩ akoragwo anyitĩte mũno, nĩ anyitire kiugo kiu atĩ ndamũrutĩire mũrango wa kĩ, no ndakĩmũrutĩire mũrango wa thutha nĩ kũmwenda, tondũ onokorwo nĩ thĩna nĩ thĩna wagĩtũmaga njuge no ndĩmwendie, ona gũtuĩka
ndikiwe ndaigua gikuyu ndiuka no akiigue no endi tondu thai staru angĩnjĩra ũndũ ndĩmwĩre ndirĩ na ũhoti augaga ndio maana nilitolewa backdoor nona ndioĩ nĩ ekũnyita ũguo niĩ nĩ kũmahe ndameheaga ũrĩa ndĩmarerete na thĩna rĩu ona kiugo gĩkĩ kĩa atĩ nĩ ndamwendagia ndwĩ ndoĩ atĩ nĩ ingĩamwendirie na nĩ thĩna na thĩna ũyũ ũrarehwo nĩ kĩndũ itaramenya kĩraima na kũcaimwo tondũ niĩ ndionaga ta ndĩra deserve kũgerera marĩa ngeragĩra nuona nderora ũguo ndionaga nĩ baire gũkorwo ngĩrera ciana ciakwa ndĩ nyika nĩ baire ũguo othe ndĩmarehete ndĩ nyika hatarĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩũria nuona rĩu ngarigwo nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa no nĩ ngĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ maragĩkũra ta rĩu ũyũ wĩ thutha araumire cukuru arathiĩ Mount Kenya aroya fomu areihũrĩria ahũragĩra thimũ e cukuru rĩha registration naingia shule ngamũũria ũraingĩra cukuru na andũ ndweterere intake ĩno ĩngĩ akĩrega na akĩrega thaa ici rĩu e cukuru ũrĩa ngwĩka niĩ Simon ndihũmũkaga nĩ ngũingĩra kũndũ ici barũa he handũ ngũthiĩ onokorwo nĩ menete kĩrabu nĩ heagwo barũa cia Friday Saturday na Sunday handũ ngathiĩ ngaruta wĩra tondũ mwana ũyũ thaa ici ona ingĩrĩte cukuru ũguo ira mararũgamirio kandi yao nĩyo ĩmatĩkagĩria kuma ingĩra kandi ĩrarũgamire ira nuona ũguo niĩ ngeragia ndũrĩkoma ona tondũ ndũkũigania tondũ Friday Saturday na Sunday wĩ nja nĩgetha ũrute barũa ici ithatũ ũhote mbeca cia mwana ũyũ athiaga na fare tondũ nginya accommodation kũrĩa arĩ ndirĩ ahotire o kũingĩra akĩnjĩra intake mami ikipita morari ya shule itapita nona mwana ũyũ nĩ mwana ũrenda gũthoma no we ndũrĩ na ũhoti ũguo no rĩu nĩ ũndũ wa ũhoti ũkwĩgiginyania wĩke ũrĩa wothe ũkũhota ũrĩa wothe ũkũhota ũroruta wĩra ũtukũ ũrweka atĩa nĩgetha ciana ici cikũre rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ kũngĩkinya he mũndũ ũngĩ kana aigue tha tondũ ciana ici ingĩ igĩrĩ nĩ nene citirĩ wĩra mũndũ athiaga akageria na kũu akanjokerera mami nimeshindwa kulipa nyumba Simon ngwĩka atĩa ta njĩra ũrĩa ngwĩka na mwana ũyũ nĩ mwana wa mwanake in case of anything age mbeca cia kũrĩha nyũmba ĩyo egwĩka atĩa nĩ atĩa egwĩka nĩgetha arĩhe nyũmba ĩyo kana ingĩrĩre maũndũ-inĩ matarĩ mega nĩgetha ahote gwĩka atĩa so unachukua tu responsibility ya nginya ciana nene itirĩ wĩra thaa ici nona rĩu ta rĩu okay nĩ ndĩmathomithĩtie mena driving na mena computer but matirĩ wĩra mũndũ araumĩra na hau wiki igĩrĩ agacoka agakwĩra wĩra nĩ wahe kona kana ndirĩ gĩa kũrĩa ũyũ nĩ mwana ũranjĩra each and every morning ndĩrenda fare ya gũthiĩ cukuru Simon rĩu ngakĩũria atĩrĩ korwo no hakorwo well wishers kana mũndũ ũngĩigua tutha achipino okorwo nĩ ciana ici amahe wĩra makorwo me stable mwana nĩ arehera nyũmba ũyũ ũngĩ wĩ cukuru kũngĩkinya he mũndũ ũngĩhota kũndeithia amũrĩhĩre tu cukuru onokorwo nĩ accommodation ĩyo athiaga kira daily na nona nĩ thĩka ũguo kĩrĩa ndĩrathũkũma ndirĩ kĩndũ ndĩrasave ciothe cirathirĩra ha rĩu ngakĩũria korwo he mũndũ ũngĩigua tha kana one tu Ngai amũhutie tu aingĩrĩre-inĩ ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ngeragĩra mũtũrĩre-inĩ mũritũ mũno na nĩ ngiraga nginya handũ ngemena yani nĩ kũrigwo kwani nĩguo rĩu hau ndoria gũtirĩ mũndũ ũkandeithia gũtirĩ mũndũ ngashare yani responsibilities ciakwa ni mimi peke yangu nitaishi kwa mpaka lini rĩu nĩ nginya ngaigua ndemena nĩguo no ngacoka ngauga Ngai arĩ ona hinya no nyende ndiũ ingĩkinya nĩ kũigua atĩ he mũndũ ũranjũria mwana nĩ athire cukuru nĩ ũtigĩtie school fees ya mwana no na kĩndũ ta kĩu nĩ ngũigua ta ndĩ mũndũ nĩwona no rĩu ngira ngauga ni mimi tu haina shida rĩu no rĩu ndũona ndũngĩte ciana pole kai hiyo story yako nĩ maũndũ maritũ no rĩu tuge atĩrĩrĩ maũndũ mothe tuge maũndũ rĩmwe nĩ maritũ kana nĩ maritũhaga na hĩndĩ ĩyo wĩ wika ndũrĩ one to lean on no na ndũrĩ na mũthuri ũrera ndũrĩ na mami ũrera the light na ona aciari ndirĩ ona ũmwe na ndirĩ na ona ndũrĩ na mũndũ rĩu nĩ nina ciana no ona ciana nĩ ciũĩ maũndũ macio mamwe Ngai matiũĩ tondũ nĩ nyonaga ingĩmera amwe nĩ megũkua ndiũĩ tondũ nĩ moĩ nĩ niĩ mimi huyu ndio baba ndio mama huyu ndio tegemeo yetu
Riu uguo niguo makui. Uguo niguo moĩ. Ungienda nĩ mangĩkĩigua rũgano rũrũ no. Maigua nĩ maigue na kũu no niĩ ndingĩhota tondũ nĩ ngũmera ũmwe make ta rĩu nĩ mekũria rĩu uguo mami angĩkua tũtiri yani matirĩ mono matirĩ mũtũrĩre-inĩ wao moĩ mam. Ta rĩu Father Figure matiũĩ moĩ mam. Aca matiũĩ tondũ nĩ nyonaga ingĩmera amwe nĩ mekũmaka mone ta rĩu wĩ cukuru angĩũria rĩu mamu rĩu hakiri-inĩ ciake ndekũmenya atĩ ndoĩ nĩ ngũ live long no ta nesi ũkĩmwĩre ndoĩ egwĩciria mame ako karibu rĩu nona angĩkua ngũthomithio nona stress icio nĩ ikũmũnyita rĩu nĩ njugaga reke ngire Ngai anjiguĩre tha nona ahe tu matukũ ni wale at least ona ndikanaume thĩ no matehotete nona. That's my prayer. Tondũ nona rĩu ingĩehera matirĩ na mũndũ wa gũikara rĩu matirĩ megũthikũ mekwĩra ũ angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ era mũndũ ngũrĩra kĩna niĩ nona rĩu hau nyona he haritũ kũmera tondũ mekuona mũico wao nĩ wakinya tondũ niĩ ngĩona mũico wakwa nĩ wakinya rĩ nona ciana nĩ ciatigwo na thĩna nacio ciana ingĩmenya ũguo rĩu nona cikuga rĩu mami nĩ ehera tũgwĩka atĩa nona rĩu ngona reke tu ngire Ngai tu ahe ĩyo bĩba ĩyo akoragwo ahete nona ndimarere tu nginya mũndũ erũgamie nĩkĩo rĩu ũkuonaga ngiuga korwo mũndũ no ahote harĩa hau ndigĩtie mũndũ tu anicukumĩre at least nona nĩ mũrigo mũritũ. Nĩ ũkũheana namba yaku haha nĩguo hihi mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna handũ ena kawĩra hihi angĩkwĩta rĩ nĩ njũĩ we nĩ ũkũruta wĩra ona kana mwana ũcio waku wa mbere kana wa kerĩ na hihi otoguo uga well wishes mũndũ ũngĩhĩra mwana ũcio waku onakorwo nĩ hostel kana nĩ hostel kana mũrĩhĩre cukuru nona tondũ nĩ tũkuona njĩra ĩtiguo na ngwĩre wĩyũmĩrĩrie by the way mũrimũ ũcio rĩ you are a survivor by the way na bata no kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa werirwo nĩ ndagĩtarĩ ĩtiguo na you work hard by the way na ũndũ ũrĩa ingĩciria nĩ rĩrĩ ona korwo ciana icio ciaku no cihote hihi makĩ approach nĩ mũndũ ta counselor ũguo kũhota kũmarĩria wega tondũ rĩu no merirwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ we ona wĩ mwega no na we nĩ ngũhota gũkwĩra niĩ ndingĩhota kwĩra mwana tondũ rĩu niĩ rĩ nona nĩ ngũrigwo ngũmwĩra atĩa no tũmenye ũrĩa tũngĩ organize twethe mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio na tondũ matirĩhagwo kĩndũ kĩnene no kĩndũ kĩnini rĩ ũmwambe athiarĩrio wega ũrĩa ũramenya ũngĩhota hihi ũngĩnyitwo nĩ kaũndũ gataga stress ũguo arĩrio wega nginya arehwo hau na nĩ njũĩ nĩ tũkuona ũguo by the way na ona nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hihi andũ mena knowledge nene mũno kũngĩra maũndũ-inĩ maya na tarĩu okorwo nĩ tondũ ta ũcio wagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mamu wanyu rĩ tũmenye ũrĩa tũngĩka na ũndũ ũcio ũreciria nĩguo ũragũbuata rĩ wambe wehere okorwo nĩ ta mbũri ta ĩyo baba wanyu akigĩte atwaragĩrwo rĩ tũmenye ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere nona na mĩario ta ĩyo mamu wanyu akĩarĩtie rĩ although no tũrabatara ndungata ya Ngai na tondũ icio cikĩrĩ ũguo nĩ tũhoyaga nacio rĩ nĩ gũkũ-introduce kwĩ ũmwe mũngĩtwarana nayo gathabarĩ kau na akĩrorera rũgano rũu amenye gũgũteithia tiguo hena namba yaku ya thimũ haha namba yakwa nĩ 0726 047 343 cokera 0726 047 343 marĩtwa maku mothe wĩtagwo marĩtwa makwa mothe nĩ Julia Njeri Mũhoro ĩyo nĩyo namba ya Julia Njeri Mũhoro we wanyita namba ĩyo korwo hihi you have a word of advice just call her aikorwo hihi wĩ hau na wĩ counselor mwega we ũngĩhota ku approach ciana icio warie nacio call her aikorwo wĩna njĩra ĩngĩ ũngĩenda kũmũsapoti na ũhoro wĩgiĩ wĩra ehera mwana ũcio wake wĩ thukuru na mũhũrĩre na mwaranĩrie nake na tũkĩnyitĩrĩre mũtumia ũyũ by the way ndagakiuge ta akinyĩte mũico kana ta atiganĩirio na nĩ njũĩ we werorera rũgano rũu position ĩrĩa arĩ niĩ ndiramĩ understand tondũ nĩ njũĩ ũikarĩte mĩaka ĩyo tindĩkanĩte ũguo na nĩ ũramenya ũrĩa ũhana he handũ hakinya ũkaigua wa this is too much ũguo no nyende tu mũhũrĩre mũmwarĩrie na wakorwo wĩna njĩra ũngĩhota kũmũsupport nayo support ngwĩciria ngũrĩkĩria hau na Ngai wa muoyo mũrathime na nĩ tũmwendete mũno arata aitũ thank you. Mũrĩ agathikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics, the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ
na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Ningĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya, nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance, na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4, na KCSE masterpiece revision. So no ni subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, namba yakwa ni 0725 268660, 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.